Mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Cleophas Malala oigĩte bũrũri ũrĩ mwerekera-inĩ mũru wa kĩũteti mbere ya gĩthurano kĩnene tũrorete, akiuga mĩario ĩmwe ĩrĩa ĩrarekio nĩ atongoria marĩ thirikari-inĩ na angĩ kĩama-inĩ kĩa UDA nĩ ya kũhahũra, ĩkĩoneka kũmenithania ndũrĩrĩ cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya na ndũrĩrĩ iria ingĩ. Over the last couple of months, we have witnessed a well-structured ethnic profiling of the members of the Kikuyu community by President William Ruto. This is a well-orchestrated move ahead of the 2027 elections. Malala nĩ ateanĩirie mĩario ya atĩ mĩrũrũngano ya gũtetia thogora wa maguta ĩratabanirio nĩ rũrĩrĩ rũmwe, akiuga akenya othe arĩa maratetia ũtongoria mũru matirĩ na rũri rwa ũkabira. Stop profiling Kenyans of Kikuyu origin. If you think it is the people of Kikuyu descent who have a problem with this government, when the truth dawns on you and your team, it will be too late to salvage yourselves. Malala ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA nĩ akomithĩtie Hassan Omar ũrĩa wamũrigithathire, akiuga arahũthĩrwo kũhurunja mĩario ya rũmena na kũriganĩrwo kũrĩa aarĩ hĩndĩ ya ngahĩa cia mwaka wa gĩthurano kĩa 2007 rĩrĩa atungataga ta komishona komishoni-inĩ ya kũrũĩra ihoto cia mũingĩ. Mr. William Ruto accused you of coaching witnesses against him. In his own words, Ruto said, "I also want to inform Mr. Omar Hassan, who is the schemer and the mercenary behind this whole scheme, that he cannot hire or rent or buy or sell or negotiate justice and truth." Hĩndĩ o ĩyo nĩ akomithĩtie minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen, akiuga nĩ ũmwe wa atongoria arĩa marathuthĩra mĩario ya rũmena handũ ha kũruta wĩra wa gũtigĩrĩra akenya othe marĩ na ũgitĩri. Leave politics and concentrate on your job, Mr. Murkomen. Secure Kenyans. As a cabinet minister for Interior, it is worrying to see you on a tribal charade trying to run EPRA and the energy docket on fuel prices when Kenyans are simply on their own. Malala orĩtie mũingĩ ndũkae kũgwa mũtego-inĩ wa rũmena gatagatĩ ka ndũrĩrĩ, akiuga mathĩna marĩa akenya maragerera marahutia mũndũ wothe gũtarĩ gũthutũkania ndũrĩrĩ. When Kenyans came out in the streets to demonstrate about high cost of fuel, mutilated payslips, dysfunctional SHA, failed education systems, it is not the Kikuyu versus the Kalenjin community. Mr. Murkomen, it is about 55 million Kenyans suffering high taxation, double standards, bad roads, poor policy, among others. Hamwe na ũguo nĩ ateanĩirie ũiguano gatagatĩ wa thirikari na ene ngari cia ũkui wa mũingĩ, akiuga thogora wa igũrũ wa maguta ũrahutia akenya othe na ti ene matatũ tu. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.